Hekwenda kuongererwo. Nĩ igongona rĩa gũthukĩra athuri a kĩama kĩa ma irio iria igũkorwo ikĩhũthĩka hĩndĩ ya irua rĩrĩa rĩratabanio nĩ gĩkundi kĩu kĩa athuri. Athuri cokai thĩinĩ. Kũhetũkĩra rũhonge rwa ũndũire na ũramati kaunti-inĩ ya Kiambu, ikundi cia athuri kuma kaunti-inĩ ĩno ciamũkĩrĩte irio iria igũkorwo ikĩhũthĩka hĩndĩ ĩrĩa imwana igũkorwo iganda-inĩ. Nĩ tũrĩ na gĩtĩo na twĩ na gĩkeno ũmũthĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo kuma rĩrĩa gavana aingĩrire, na nĩ mũĩ ũguo tũtirĩ twaga o gũkorwo na mũthenya ona ũmwe kana mwaka ona ũmwe tũkĩruithia ciana citũ atarĩ hakuhĩ nacio. Na nĩ ngwenda ndĩmũhakikicĩre rĩu gavana ũmũthĩ twatigia mbere itũ, hihi twahota gũgacoka gũthiĩ mwaka wa 2027, anake arĩa wanjirie kũhe irio, na nĩ tũkwaria na waziri, rĩu nĩ kura maroya. Gavana Kimani Wamatangi akiuga nĩ egũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra ikundi ici hĩndĩ ĩrĩa irarũnga ciana mũno mwana wa kahĩĩ. Na ona chairman tũkiugaga gũkĩrĩ na maũndũ maingĩ maronekana ma mbara na kĩ na hũĩ hũĩ, ũrĩa wakiuga na nĩguo gũtũraga ciũra itirĩ ciaga kana tiguo athuri, ona cio ng'ombe itirĩ ciahuka, rĩu cio ithe itũranagia kĩ, no ng'ombe nĩcio harĩa inyuagĩra maĩ, ona ciũra cirĩ kĩ, cirĩ oho thai athuri. Rĩu kwoguo mũtikagĩe na wasiwasi, inegene rĩngĩ nĩ rĩingĩhaga gũkaiguĩkana ningĩ ta harĩ ta gũkĩmakirwo kana ta kwagĩa na ũndũ mũnene, no ndĩmwĩre hatirĩ ũndũ mũnene atĩ wĩho, tondũ tũtihingĩte wabici na tũtikahinga, na gũtirĩ hĩndĩ tũkaga gũthiĩ wĩra, nĩ tũthiaga oro mũthenya, na mĩtaratara ĩrĩa yothe ĩbangĩtwo ya thirikari hatirĩ ũndũ tũtakoragwo tũkĩhingia hĩndĩ ciothe, na no tũgũthiĩ na mbere na kũhingia. Ihinda-inĩ o rĩu akĩoya kanya gaka kuga thirikari yake nĩ ĩgũthiĩ na mbere na gũthondeka irathi cia natharĩ nĩguo kũhe kanya mwana wothe wa Kiambu mũthingi mwega wa mathomo. Mũgĩkũyũ nĩ agaga gũtara ciana, no nĩ nyingĩ tondũ ona rĩu kũrĩa marathiĩ no kũingĩra maraingĩra, na kwoguo makĩingĩra no gũka maroka makĩyandĩkithagia. Mũgĩkũyũ hatirĩ bata wa kũmwĩra nĩ 2,000 kana 3 iria ikarua ciakira makiri, tũkauga nĩ iraruire ciana nyingĩ. Nĩ tũrakĩenda kwĩra aciari othe atĩ andũ aya tũraruithia, tũraruithia matuĩke athuri a atumia, kwoguo na airĩtu arĩa maratigwo mĩciĩ nĩ tũrahoya atumia mamarĩrie, tondũ na wanake aya nĩ makĩenda atumia ega. Hĩndĩ ya igongona rĩrĩ athuri morĩtio kũrũmia ũigĩrĩrĩki wao wa kũgitĩra imwana na kũmahe motaro makinyanĩru nĩguo kũmethemania na ũregenyũku wa mĩtugo. Nĩ tũrahoya andũ a Mount Kenya, kanua nĩ kaunĩrwo ithĩgĩ. Athuri thai, wa mũico nĩ kwendera ciana citũ wega, irue na ihone, ciahona tũthiĩ ithemba, twathiĩ ithemba acio matuĩke athamaki a rũciũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Matthew Ndung'u wa Mbũgua.